macani ni maitho Arimi. KTDA ndiri macani. KTDA ni ithue na ni ithue twina chairs. Ni tukoretwo na thina muingi muno ithue ta arimi a macani tondu gutire mbeca tuonaga cia kuhota kurugama na mathina maitu. Na riu ni hakinyite handu tukahinyiriirio muno ni utongoria urariho. Na Makiaria muno ni gucokia Tea Board of Kenya nigetha gukorwo na regulatory mechanism ya ukuria wa macani. Gaka gakiuma ciringi 50 ugikama thahu kilo ya kumagiria 1. Giki nikio kirarikiriro kia murimi wothe wa macani handu Kenya yaruma. Kigiriko kiumanite na marehi matwikiru ma bonathi ya macani na murimi gutura ari ngombo ya mafegi. Njuga ihinda ria ni kinyu murimi ari haki yake. Kwi ihinda ria mundu na ihinda ria Ngai turaturite tutetagira ihinda ria mundu no ihinda ria Ngai ni kinyu. Otoria tuwe mutumia angiohanda mieri kenda ithiro na tumanie maguru atia mwana no ariuma. No riu kigiriko giki kiaya gukinya muthia angikorwo ruhonge rwa wendia wa macani bururi-ini KTDA rutiguthii igoti-ini kuregana na mogaruruku ma wendia wa macani. President ni aratuheire thiku 14 mundu wina maoni make atware ona matware no the funny thing ni ukuona no wone mathiete igoti-ini gutwara president ni ngukwira president magigutwara andu acio mohe tondu maundu macio mothe mekite makwananga mbeca nawe manyite tondu andu acio gutingikinya ati gutiri watho makinyire ati matwaraga mareika matimenyaga gwe watho bururi-ini matinyaga kwi mundu munene bururi-ini moi no koguo okuru kuri undu marenda kuga uhoro wa maundu maria munyararirie mathi matwarire munya no ti kwambia ninge kwathi igoti-ini riu tondu tutikwambia ithako riu. Mamwe ma mendekithia ma ministry ya urimi kuhitukira minister Peter Munya ni murimi arihagwo gicunje kia 50 hari 100 o mweri na kio gicunje kiu kingi arihagwo muthia-ini wa mwaka. Ni gikeno kinene muno kuri president to Uhuru wa Kenyatta tondu ria twatwarirwo kwa president ni bwana Kihungi ni twaiguire twakena muno tondu twatwaire petition itu na petition iyo itu niyo iroirwo ni president aratwarira munya koguo wira uria tuturite turutite ithue tarimi ya macani ni turona uhoro ucio ni ugite na umithio. Ningi watho mweru ni uhete iganda cia macani rutha rwa kwiyendagiria macani na gwetha thoko cia nanja matakuhitukira KTDA na oho watho uyu ukeheria ruhonge rwa ngombo rwa KTDA ruikaine ta green feather. Magithondeka kabegi getagwo green feather mbeca citu no cio matukombagira na more than 20% o mbeca iria citu matuigeire ati magatuhe mwisho wa mwaka andu othe guku gutiri mundu tari thire koguo nie ngauga Uhuru Muigi wa Kenyatta ni uratuhora thina-ini munene muno na turatana thiku icio ro muthe itigarite kendo muthi reke tunyihirio directors aya then twirwa atiriri director aya ari mathuragwo na shares ni undu waki angikorwo president mwenyewe ndirokira kiroko gathinga muthura na one man one vote director ni tau. Arimi aya kuma itura ria Kiruri githii-ini kia macani gia Kanyenya-ini mwena wa Kangema magacokeria thirikari ngatho cia mwanya makiuga riu no hindi muthwa warenga igiri. Ni wa mbere gucokeria president ngatho wa kere gucokeria ngatho handshake tondu handshake ni arutire wira munene muno na ni no gucokeria president witu ngatho ni uri aririe Mwambatha njokeria minister wa agriculture ngatho bwana Munya tondu riu ni ete mitaratara miega ya kurora murimi wa macani. Riu maitho mothe ma murimi wa macani ni kuri ministry ya urimi gutigirira ati watho mweru wa wendia wa macani ni warumirirwo. Ikoretwo iri miaka mingi ya mitangiko hari arimi a macani no riu mendekithia meru maria marehetwo ni ministry ya ngirigaca marongoreirie gucokia utonga wa arimi a macani na kumekira mbeca mihuko. Wakigwa kamufwa ngunyera niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni ganya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.